Bata wa mititu bũrũri-inĩ nĩ ũndũ ũtangĩhũthĩrĩrio. Ũmũthĩ Kenya gĩkinyeria gĩcunjĩ kĩa 8.8 harĩ igana kĩa mititu, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo gũkũra nginyagia gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana, ũndũ ũyũ ũkinyanĩire thutha wa thirikari kuoya makinya marũmu ma kũgitĩra mititu. Rĩmwe rĩa makinya macio arĩ gwĩkĩrĩra mũkana wa kũrima mititu-ini kana Shamba System ikinya rĩrĩa rĩakinyanĩirio rĩa mbere mwaka-inĩ wa 2004. No mĩario ya Muthenya wa ira ya munini wa President Rigathi Gachagua ĩkoneka kũriũkia mwĩhoko wa gucokio urimi ũyũ. Gachagua akiuga bũrũri no ũhũthĩre njira ĩno kwandandũra kĩondo kĩaguo kĩa magetha. Tumetoa order wananchi wapewe nafasi walime msitu ndio tuongeze chakula kwa Kenya hii. Kaunti-inĩ ya Nakuru gũkũ njĩra ĩno no ĩrahũthĩka ithaka-inĩ cia andũ kĩũmbe. Zakayo Maina agĩtuonia ũrĩa akoretwo agĩkinyanĩria ũndũ ũyũ. Hii miti nilipanda mwezi ya 5. Hii miti ilikuwa futi moja. Sasa ukiangalia hii miti iko around 5 feet. Kwa hivyo every month inakuwa futi moja kwa sababu inakula nutrients zile ziko kwa hii maharagwe. Ũhoro wa Shamba System rĩ tũngĩenda icoke tondũ Shamba System nĩ gũteithia ũhoro wa irio thĩinĩ wa bũrũri. Urimi wa irio mititu-ini ũkagwetwo ta ũndũ ũngĩaũra thirikari na Kenya mũrigo wa gũtũra magũraga irio kuma nja ya bũrũri. Kuonekanaga tukĩrĩmĩra mĩtĩ ĩyo ya thirikari nĩ twarutaga irio cia kũrĩa. Rĩu nĩ kwahingirwo irio nĩkĩo mũrona inyihĩte. Ĩtĩkĩre tũcoke mũgũnda turute tuheo twĩtĩkĩrio kũruta kĩrĩa na Shamba System tũkũhota kũruta irio nyingĩ mũno tondũ mĩgũnda ya thirikari nĩ mĩnene na nĩ mĩingĩ mũno. Ona kũrĩ ũguo mendekithia makarutwo ma gwĩkĩrĩra mawatho marũmu ma kũgirĩrĩria gũthũkangio kwa mititu hĩndĩ ya ũrĩmi, kuna rĩrĩa Shamba System yetĩkĩrĩtio arĩmi metĩkagĩrio o kũhanda rĩrĩa mĩtĩ ĩtanenehete mũno na kũrĩa matiganaga na ũrĩmi thutha wa mĩtĩ kũmba na kũnyitana. Wona mũtĩ wona wakũra rĩ reke ithuĩ na ithuĩ tũthiĩ tũgethe handũ hangĩ tũngĩtuĩka ha kũrĩma. Ingĩ support andũ marĩme rĩrĩa mĩtĩ mĩnini no yaneneha matigatinangie. Kuna thirikari nĩ yekereire mũkana ũtemi wa mĩtĩ ya mbaũ mĩtitũ-inĩ yothe ya thirikari mwaka-inĩ wa 2018. Rĩu onjoria thũgũrĩ-inĩ ĩno makahoya ona mehererio mũkana ũyũ nĩguo gũthara mĩeke mĩingĩ ya mawĩra ĩrĩa yanyuire kagera. Arĩ na andũ zaidi ya 2,000 na twakoragwo na shift andũ 700 andũ arĩa marĩagĩra kuma gũkũ no rĩu matirĩ kuo. Onjoria nĩ mehĩtĩte kũrũmĩrĩra mĩtaratara ya ũtemi na ũhandi wa mĩtĩ mĩtitũ-inĩ nĩguo gwĩthemana na kũnina mĩtitũ ĩrĩa nĩ kĩhumo kĩa njũĩ. Tukahota kwenderio mĩtĩ nĩ thirikari, twenderio mĩtĩ nĩ thirikari, tukahota gwatũra mĩtĩ ĩyo na thirikari itũ ĩkona mbeca. Na mbaũ icio tũkũhota gwatũra gũkũ ikahota gwaka bũrũri witũ. Ona kũrĩ ũguo mendekithia ma gũcokia ũrĩmi mĩtitũ-inĩ no mamenereirio nĩ ataaramu a kũriĩra mĩtitũ rĩu gĩkundi kĩa Green Thinking Action Party gĩkiuga ũndũ ũyũ waya gũcokia bũrũri na thutha harĩ gũkinyanĩria mĩtitũ mĩiganu. The moment you farm in these highland areas and the land is open and we are not using the smart agriculture, the soil tends to be taken away. Ningĩ gĩkundi gĩkĩ nĩ kiugĩte kũrĩa guothe kwanetĩkĩrio ũndũ ũyũ arĩmi magĩaga na kamenyeri ga gũthũkia mĩtitũ na kũgiria mĩtĩ nyitane, kuna thirikari ĩmetĩkagĩria o kũrĩma rĩrĩa mĩtĩ ĩtarĩ ĩranyitana. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mbaru wa Mwangi.